Ethanol ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mabuba ma rita 250 o rĩmwe ĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩno gũkũ borithi metereire rũhonge rwa ũngania wa magoti kũingĩrĩra nĩ gũkorwo arĩa maikĩtio ngono matirĩ na iratathi ona rĩmwe kana marũa ma kuonania kũrĩa ĩraumĩte nginya kũrĩa ĩratwaragwo. Arrested 2 people who are involved in that activity, and we were able to intercept ethanol approximately 10,800 liters. Through our investigation, we'll get to understand if they are the sellers and the buyers of the same commodity. Ethanol ĩno ĩrahumbĩrĩtwo na makonia ma ngano na gũtirĩ kũramenyeka kũrĩa ĩraumĩte. This cargo did not have any documentation, so we would want to know if it came from a neighboring country. How did it cross the borders, and did they pay the taxes or something like that? Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa marĩa marakinyũkio nĩ borithi na mũingĩ mwena ũyũ kũhũrana na njohi ngananie, ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ciĩko ingĩ cia gũthũkia andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.